let me be sincere. Kwa maundu na utangitikirio na korwo nwawe. No akinya uke gukwekare ciumia igiri. Yani aroka gwika ciumia igiri areka ate gukorwo ni mitugo no wa. Tu foro na maitu. Kwatangiuka muthenya umwe akinacoka ndaukia as many times ndakwira tiri egwikara mieri yo ti mieri iri agikaga te guku kana wiki igiri tinyambo kana wiki igiri riu ni ndu kirathi mbere unaona tukifanya nini problem yaku ni ndu gutie thina urona kwa sababu mimi naradeithia muno akagutethia ni house ngaunda kwandikirite kana ni ndui Chuseme tuandike mtu mwingine kama akona kukusaidia. Ni ndio ilikuwa rare. Kwa hivyo ni uforo na idio. Ni ndio kita student chako kwa na sina privacy sina nini? The privacy. Yes. Mjoka kuikarava amekaa. Ndeta kwira tirire. Hapana. Tia kwa street my mother. Tena ni gutina mune ya street. Mutumia ucio menya ni gukuheta mutumia wako. Ampa mutumia wakwa. Si akae. Ni let me tell you ngino iri muri una ni akwera ndireti. Akoronda kuthi acoke Nyeri. Mitaenda. Mimi siwezi kaa nyumba hii. Bado wako tire. Tukiogere maitugo okay tuikare tuli ithuothe. Ethi nduru. No iri mumona ari mweno ndimo mwenke muno. Makothe. Ninde tuna kugira mamira sina thina kana tu. Mami ninde chitoreke ikare ninde chitoreke. Tiji tukituga. Tambo tino rego meretana. Tokaoneka nĩ thakarĩte ũrĩa nyendaga. No njĩra kana wĩna Cutex ya nguo ĩno njĩkĩrĩte tondũ ndĩrenda imachithie. Cutex ya beji. Nĩyo ndĩrenda rĩu. Thakare ũgũthakara. Ndĩikaraga gĩcagi hana kũhunyũka. Kũhurutwo nginya nĩ rũhuho rwa mahuti kũu na mĩtĩ na kĩ. Nako tauri niguo ndĩthakarĩire gwĩthakarĩra. Niĩ kũu gĩcagi ndingĩcoka rĩngĩ. Gĩcagi kũu ndingĩcoka. Ndĩikarĩre taũni. Ni tuiru. Ate areva kama lipstick na ma. Riu nyamu icio areva guku ni ndu ni ndu icio areva guku. Niro ni egoro tauni ura muravana tauni. Temo thieta mwakinye tu bana mu. Ni hapana. Wachana na maimatha. Matigane na maimatha makothe. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ maimatha rĩ egũikara gũkũ ende kana ũrege. Kora ni ekare kuwe kora ni kuone. Ikara hau twari. Mami ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mami gũtirĩ kũndũ arathi. Agũikara gũkũ ende kana ũrege. Haendi mahali. Kaya. Kaini ũkũnegena agũikara gũkũ. Ndia elimu. Kwĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Ũka haha. Nĩũkenaga nĩgũkũrehera kairĩtu kega ũguo na gathaka. Kairĩtu kega karĩ kĩo gatarĩ maũndũ maingĩ gathaka. Nona ũrĩa gathondekete? Nginya gathakara. Rĩu niĩ na mũkamire ti handũ tũtiganĩte. Na ũngĩrora nginya ngothi yakwa rĩu rĩ. Nona nginya nĩ njororo. Nakorwo nĩ ũhutie ikai rĩrĩ rĩ. No igue. Gathondekete wega mũno rĩu niĩ rĩ. Nona gĩcagi ndingĩcoka. Ndingĩtĩkĩra gũcoka kũu rĩngĩ. Ũguo nĩkuo rĩu ngũikara. Tondũ nĩ ndĩraigua nginya ona mwĩrĩ wakwa nginya
ndaigua wĩna afya na nĩ mwĩrĩ mwega rĩu koguo rĩ niĩ gĩcagi ndigũcoka ndienda gũikara gũkũ na nĩ ũkĩra rĩu nyina wa irimũ nĩ nĩatũkĩtie na ngima yumaga mũtu-inĩ Atĩrĩrĩ mami. Sisi alikuwa kĩmuthakate. They are 18 rĩu. Nĩkĩhana ndahanaga ngiuka. Ta imagine. Kũu nĩ kũrakũthũkĩra ndũracigũrĩra gũkũ nĩ kwega ndũrahũrwo nĩ rũhuho mahuti ma gĩthaka-inĩ gũkũ nĩ kwega mũno. Kaĩ nĩ ũrona mamu arĩ smart. In fact tũkwĩranaga atĩrĩ na makone. In fact no wĩikare gũkũ uthonda wagagire ndigetha ona ũgĩthiĩ gũcoka kũrĩ ndadi akoragia ona mũtumia ũrĩa wakwa etigo ndadi kũu kaĩ ndĩracoka kũu nĩ gũthiĩ ndĩthiaga gũcera niĩ ndaikara gũkũ niĩ mahuti-inĩ kũu ndingĩcoka niĩ nĩ tũra-enjoy company yaku biũ niĩ ngwenda karĩera ga gũkũ taũni ngaikaraga wega ngahuhagia wega ona nĩ muonaga nginya nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ rĩ nĩ security yanyu rĩrĩa mwathiĩ wĩra rĩ ti nĩ mũtigaga gũkũ nĩ mũndũ ũngĩkuhĩrĩria ningĩ na wĩra ũrĩa ũrandeithia rĩ I'm feeling good ĩni na we niĩ coke mũndũ anjĩre njoke na kũrĩa rĩ ndĩrathiĩ gwĩka atĩa nĩ ndingĩcoka thĩna-inĩ rĩu mama ũrambĩrĩte kwĩna ũndũ kwendaga kũmbĩra rĩu rĩ kũrĩ na kaũndũ ndĩendaga gũkwĩra no tondũ ũrathiĩ na taũni rĩ na nĩ njũĩ ũrĩ mũgũri kanyama rĩ kanyama nĩ ũramenya kanyama kororo kandehagĩra takani ũguo ngoro higo tũu nĩ tũnyama twega mũno na mũndũ tani twa gũthondeka mwĩrĩ na tũmatunda rĩ nĩwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrehe nĩgetha ngakĩrĩaga ngagĩikara mwĩrĩ ũrĩ mwega na afya ĩrĩ njega njoke ngwĩre rĩ tũrarĩ taũni na nyina wa irimũ twathiĩ supermarket na ndĩrona mĩbuto ya njini rĩu ndĩenda njini na kagoti yani gatopu kega mũno ka igũrũ karagakinyaga gatumbũkati gagwĩkĩranĩria na njini ũgũrĩrwo ya njini na tũratũ tũrĩa twamĩkanye twamĩthece tũhaihiru tũrĩa tũikaraga ũũ kwanza mami ũngĩagĩrwo mũno ũthiage nĩ mũno ũngĩthiĩ na tuo ũguo rĩ ũngĩkorwo nĩ mwega mũno nĩ sawa nĩtũkũmenya ndeto ĩyo ona nyina wa irimũ nguo ĩno njĩkĩrĩte rĩ nĩ ndĩenda cutex ihana guo nĩgetha macithie nĩ gũkũgũrĩra ngũrĩra nĩgetha rĩ in fact very smart thank you I want to stay that way